na ndahota kugura nginya nguo na kinake nigetha hota ku maintain wira waku niki gia bataranaga bata ni ukorwo wi muthaka no menye kwaria werwo andu acio ni andu decent koguo ti guthi na ngo ikinyite haha koguo wathia wi very decent na ti make up iria funny so we mundu decent presentable ati ona mungicemania na mundu ri ona ungicemania na mamu anyu kumenya kuria wathi koguo andu acio mendaga mundu very decent mundu tari na kinua ukahorera na ndukamuiye na wathi wagurirwo njohi ri tiga kunywa ta mundu utanyuaga kunywa kidogo tondu matikuaga ri ona ngigura mzinga akwiraga atiriri enda nayo no nai no riu ri ungithie wanjia gwitu ati no heo njohi no anyua yothe no wathi no manjia gucokaniria na mundu tocio no manjia kurwa ni kweherio weheragio no ungia behavior wega ni waikaraga mundu ni mukoma nake rumu iyo kinya gukikana ndakora atiriri andu acio ri mena family undu wa mbere ni andu aria mumagira wira 5 nagiriro gukorwo mucie by 9 koguo 5 nginya 9 erite mutumia na athuri ona mena meetings deals riu koguo ni between 6 and 8 mukauma ugathi kwanyu nake agathi gwake we ni wekorire we wathakagira kirathi kiriku mwana itu ni ndanjirie brothel ngithie kuria thi ngicoka ngihaisha koguo nie ni experience yete level ciothe ndi kuhaisha ni kuhaimba gathi ciothe but the best experience yari escort the highest level tondu hau ngwiraga hau niho ndanjirie guthoma tondu nie ndatigitie max igire nyite koguo na githungu giki njaragia ngwiraga niyo first language yakwa ndari na no hau niho ndagire interest ya guthoma tondu mundu uyu ri angiko wi mumerekia ri no muhaka njuke na language ya umemerekia angiko wi engineer no muhaka njuke na language ya engineer yes no nginya uthome nigetha nginya uthome wike research mundu uyu ri wairimu ni arahe ngugi ni mundu ngugi ni athiaga mawira tariu mugika social kagoni koguo no ngwire no guteithia I want to go for a road trip to thie geria go impress ndrenda kuona nyumba ona no day to day investor tukoragwo twiroho juu yes leo jori atirire wa irimu uri as you continue to wathi na bena ni challenges iriku wana tugana cio hindi we process ine ona tutige tutitanaba ukinyo na magona kana kiuguo ri andu na mendegie Kimwiri magera challenges nyingi muno wa mbere no uthi na mundu akore na to nginya akore no akore nginya annual yes and it is there wakere ni guthi na mundu age gutumirira protection koguo wajie gukorwo iria ni andu aria ida na andu aria ukagia nginya infection na thiku ici nginya infection uragia nginya ndurahona he mundu ngikuhura thaisi ndurakiona ni maroragana ni maraikia mundu kuma ngorofa iguru so it's a lot ni ti wira nduthiaga hau ukenete na ndumaga he mundu ucio ukenete ndumaga wimenete uigua we na giko uigua ona ndungigia na relationship serious ndo ukuigua mundu waku karathi he giko-ini Njuri atiriri we ni kiundu kiriku wanekora na especially we process ine yaku ya wira waku rici warutaga ni ndaripirwo urakiripona ni ukirehete thoko wari pau uripagwo ni riri uripagwo ni mungithi na mundu kwi andu violent na kwi andu narcissist yes mundu ucio ri arenda wiki uri arenda na ringi ndungihota haya tondu ekwenda wiki atia he instance mundu arenda gukoma nawe itagwata dog style arafu ri mundu uyu ri ona kiria itagwata ndirahota kurugama wega kiga giki tirahota kurugama wega ni go force that process of forcing agagwikata akuhat agakuingiria even anal yes they do that no akuingiria no atego kuingira from dog style ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi ni mioko wako ni sinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira
nije tagwo Gogo wa Karanja MC Moboi wa baria marigoranya mukire mwe kwa imwe kumagia Golden Palm Kenya gwira uko ni kundu kuyongi kuhuruke na family yaku na arata aku na tukira muthenya murisera nigetha bone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagera tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagera maundu maritu ndu mako makira thiini wa uturo kwina ndu angimoka kuiturira guku ona kwina ndu angimoka okena guku kio nikio gitumaga twituthe muri family the only family with the positive vibes to ya mundu mweke wa kwiyaria kwiiturira na mundu akaenda mweke wa ndeto ciake kuringana na we angiona kwagirire tondu uguo no uguo mundu abati gukorwo agika no wega tugithi na mbere ngurikania andu metagwo Marvel Hill Safaris marakwa ni hinda ria kuria gucera bururi and especially thiini wa Eastern kwina andu mekorwo magithi kundu ngurani kwina angi mekwenda guthi kundu gwitagwo Mombatha angi mende guthi Marindi angi mende guthi Diani no ku Mombatha yo kwina andu angi mangenda guthi Masai Mara kwina andu angi mangenda guthi Dubai kwina andu angi mangenda guthi kundu ngurani wewe da gucera handu na wende thabari yaku kuri bangitwo na igabacirwo wega nginya Malaysia na kundu kuria kungi guothe urabatara andu metagwo Marvel Hill Safaris nigetha mabangire thabari yaku ya guthi kundu ngurani we urabanga thabari ga December ni kwina lipa mdogo no ambirie kwibanga ati December yaku kana thabari yaku yatuika ya ukinya kana wenda guthi honeymoon wani na ndimetago Marvel Hill Safaris megubangira thabari iyo na gwatu gukinya no guthie nigetha maundu maku mothe matuke mako makigacira mahore thimu kwatukira 0718 na mbera hetuka thiini wa screen yaku na nimegugwikia mbere na maundu maku mothe nimegukoro memega and finally admetago phone press Kenya marakwa ni hindele yaku ya gucenjia thimu yaku we hau no wende ku upgrade thimu yaku na no wende gucenjia thimu yaku niketwambe na mundu renda gucenjia thimu yake we renda gucenjia thimu yaku wathi gwa phone press ni gucenjia thimu yaku ni hinya muno tora kungihoteka no hiyo thimu legit na phone press ni andu aria na mbemwe makoragwo maikunengera thimu yaku na ihenya ungihotekana ugacenjia thimu no kayo thimu legit we ungienda ku upgrade thimu yaku no tware thimu yaku iyo rahuthira kahinda gakaiko ina good standard umitware gwa phone press wikigindo gitagwo trade in no korwo wina thimu njeru aiko no wende speaker cia bluetooth no wende kindu gitagwo ufa no wende kindu kingi gitagwo tablet ya andu cia nigathaka na tablet yaku wathi gwa phone press maundu maku mothe marikite gutuika sorted no guo ugukorwo ugicenjeria thimu yaku ritu na kindu gitagwo phone care na phone care ni ya guteithiriria gukorwo ugicenjia thimu yaku igathi ugathomithio gubati ukorwo kihuthira thimu yaku no gathomithio mutatara uri ngihuthe nigetha gutigira thimu yaku ni ya kirathi kia iguru na maundu maku mothe ni matuika makoro makigacira tengera haria bazaar kuria nigetha ukorwo ukienderio thimu ni phone press na ikorwo wi bururi-ini kana wi kundu ngurani no reherwo thimu yaku kundu kuria guothe ungikorwo ri no urehwo kindu gitagwo upgrade ya thimu yaku upgrade no urehiri ringi ciothe ciaku nigetha gutigira ati maundu mothe ni makoro makigacira gaming things thigwa phone press karibu sana thiini wa tafaraita ya muthenya umuthi Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Tweyendagia Africa ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Tweyendagia Africa ngatho aria manyitanĩire na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kunyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda ũmũthĩ rĩ twi kundu gwitagwo Miami Court 001 guku twakoretwo tukiaria uhoro wakuo kwa ihinda ria almost 2 weeks na riria twakorirwo twetera aigithia aria menja bururi matumite andu ao aria me guku Kenya ni meokirie o enyewe ona ithuĩ ni tugegete muno tondu turi andu magana maingi aria manyitanĩire na ithuĩ we utanahota guka muthenya wa ũmũthĩ ri buku muthenya waku tondu nituramwirire turithiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday ni twarikire kumenya kuri andu a 7th day tukoretwo tukihingĩrĩria na ni twamaheire muthenya wao wa Sunday haria hothe uri haria hothe uratwirorera ririkana kambuni ya Tweyendagia Africa niyo njihokeku muno guoka ni wĩigithia. Thank you very much tukenda kunyitogani thiini wa tafarita ya muthenya umuthi nje no arigwo ni kigato majikare gatagati ka ahiki eri ona ni dinamenya no gwikora ndekora mundu ni ekora mundu mwe ni ekoraga thiini wa maundu na nikio twiragwo before you judge somebody about listen to the story behind the ko judge mundu although ithuĩ sad news nicio cikoragwo cigicero na ihenya muno na twendaga maundu maria maikorwo matakire mega otherwise you hana atia ndirio mwega muno Jesu ni mwathani amen ni anduritie na menyereire yes wari muhana atia we nduri mugeni guku wanoko nawe guku hindi ingi ni ndanoka guku ni ndi mwega na ndirio muhonoku nduri uragwagwa ndingigeria Thank you tugacokeria ngatho cia manyama tukenda kunyita ugeni twina Pastor Rahab atwana kwa twinake guku na by the way Joyce twatigirie ni ura graduate no atukire muhunjia tene no atukire muhunjia
kiritekete ri ni kondeino no atukire ni hujagia horo mwega. Thank you very much. You know give us the recap ya muthenya muthu tuko tukidiscuss ro maundu maria tukudiscussaga ma kawaida ma megie miture itu na already they have a very interesting story. Hena ifuku twathoma retagwo Huwa Mwema. No rikana no athomete ifuku riu rera gwatiri ni mundu wagerire challenges na agetukania thiini wa maundu maya mothe agacoka akoimira agatuika kindu kiega. Ni nikio giatuikaga Huwa Mwema. No horo cio ni mwega muno tunatuka na Pastor Rahab ni tuigite hindu ingi tuguka iri twaragie nawe tukio ni tuka na Joyce nigetha tuko tukiariria maundu maingi na tuigite tukorwo tukiaria they have a very similar story and the reason why we are here ni tondu Joyce anagerera maundu maria Rahab anagerera na kio gitumite tuikare thini nigetha kwina mundu raturera tuhote kumathomithia tumere maundu mau mothe uragerera it is normal no ume no tuike kindu kiria ukiri na Joyce onake anagerera maundu ta macio mothe we rugano rwa Joyce ni uthikiriirie ni ndiraruta we ni uthikiriirie wa Pastor Rahab the man aruta man mundu wothe nakorwa akiruta wira wa kwendia kimwiri. Let's start from there. The beginning twambiririe ni atiriri nigetha tondu hingo cio twira guhire turamemerikite ndo the man akorwo mena story ria twana ko twikite na hau mbere we wambiriirie atia let's go you know even if almost to go into details so gothio kahora ari ndajirie umaraya ni tugeithirie andu no geithanie ni ndamugeithie roririe Mr. Goge wa Karaja TV. Thank you so much. Geithi nyingi kumia team kubwa kumia Pastor Mathenge wa US na menya ndona andu akagoni makiuga uguo kieciria ni stories za jaba okay ni stories za jaba na Madam Pauline from UK na Shiro aranjirire ngogeithia specifically Saudi. Okay ndageithika muno. Yes. Going back to the story ndajirie umaraya na miaka 14. Yes. Ona ewe wambiri na miaka igana around 18. Nake tuyuria atiriri why do you ti andu ingi muno mangetikira kwiyumiria moimire moiga ati ni ndendagia kimwiri it is not everybody ugiokea na courage andu ingi maigan some of the secrets ndabatara guthie nacio kaburi-ini we niki gitumaga umire na proud ruge ni ndarutaga wira wa kwiyendia kimwiri tondu ndahonoka number 1 ndahonokire ni mami kucokerio mahoya muciari wakwa ni ahoeire Ngugi na ningwiraga I miss my mother till today tondu mutumia ucio ni ahoyagira nyumba yake. Number 2 the first time ndaririe story yakwa 10 people gave their life to Christ andu makihonoka and then diamajajire mundu agakwira this is my story ukona haya kugona ni ndiatororoketie to uyu you understand ukona mundu we no atororoketie ukona mundu ena hope ndakinyite as far as I had gone. Yes riu we nawe wambiriirie atia we you know ugudiga tingi muno mangitikira kwiyuma niki gitumaga gukorwo ina courage ya kumira gwe ndendagia kimwiri tondu riria ni ndahonokire ri the more I confess the more ngiaga na deliverance. No andu matire ma understand uguo aria nginyete thaici ri kuria ndarutaga wira ri matingiota kunginyira cause I've confessed a lot and a lot. No guoyo a pastor ugatiriri ni mundu ni ahoragira thima kanjira we wairi mutiga we ni njikite ngauga wow no na ni aragia courage ya kuhurira thimu kwaraniria nani akanjuria ngumatia. Yes. So me I'm not even ashamed. Ni nikio thiaga ngiugaga ni ndekaga no. By the way I call confession yaku ni gutuma umenya ndingi muno ri ndingi muno tutiendaga twina maundu maingi muno twikaga thiri no tutiendaga maundu macio mamenyekane so ura twikaga ni atiri na nikio wona nginya mundu oimira tuhuraga mundu tukamurumia no we maku mangimenyekana haha is a very big story no ukorwo kwina kiria ni tondu wa murori wa tungana nake we wairimuri wambiririe kwiendia kimwiri atatu tari give us your story. Ni ndambiriria kuyendia kimwiri riria ndagire mwana thateo ni baby daddy riu ateo ri ithitio githukumira mwana na mundu anyitaga mburi eri nayo you understand that Kikuyu? Yes ngisemania na murata na kinyonia marima akuria ni ndiarogamaga street ni ndari high end reke tuge uguo high end ni kuga atia high end ni kuga atiriri tokorago na Airbnb taruga kona nyumba yaku ukamitwa ni Airbnb
andu magokaga gwakona iretu na andu aya maybe yari magokaga na me matiendete matingithie street ni kurugama ni watumaga ugutuma ku riu ku jamoria wa manager watuma mwaraginya manager like fio mwanake uyu naku manager riu nyumba riu gorofa ya baba wao na we ne kwenda kuruma kanyamu asa okay ni hakwa ndarumire riu ndikani akirumaga hangi riu used to do ni ugatuma mbica ako approve na we muthakari riu akanjia gutuma ta riu ngugia ko ni urenda muiretu riu agutumira mbica cia iretu tatana ngacagura dredo uyu ngahurirwo ngero ukuje seats haya oingirari tuingira na rumu ri tukiuma ri agukoro hare reception mwanake ucio ajuri umelipwa venye mlikuwa mmeagree koguo ri ni ugwetikirio kuma kiuri ni atiriri anyithanie nawe tukuiguithania bei ni thi tukuiguithania bei tondu no njuke oigua ndi mwega janio ni game no hari na standard iria maheana standard ni tabesa cigana minimum yes. Na hingo mundu ucio okite ngugi wari harumu wagura irio na agura mzinga nagura condom unaona na umenye athuri acio ri maikaraga 2 hours maximum na hingo ni kuria kunywa kwaria na ringi ona athi haria game tu munene egwika ni Julia atiriri yani ugutungana mundu ahura thimu ni mundu stranger utari watungana nake mundu utare wona na mundu ringi ona tagagwita ringi na mundu andu aya nene no me matiendete maundu maingi riu uguo we na pastor Rahabu wathire atia kengwite Rahabu nyambe njeherie kigo pastor riu kindu Joyce auga irimu uga atiriri oguo au buragari niguo ahonaga. The Bible in James chapter 5 you get to confess one to another. Koguo andu mamenyere confess otoria uthiaga etagwo confession tuthia confession yes why confess na ni gukoragwo na priest mwena urio ngi agakuhoera kauma the same way nie yakwa ndanjirie yake ari iria twaugire ni different classes uyu ari high end either escort kana call girl kai kuri irathi cia andu kwiendia kimwiri their classes ni ta iriku ni aria marugamaga street ini iyo ni the lowest yes tondu no ukuoya no oyo ni gitonga no oyo ni ikanga acio ni ameri na ona toguo na 50 no endie depending na haria urarugama ona kibao ni handu haria hakuhe na roresho ni twaheanaga free condoms matwiraga mugitonga giuka ikingira roresho akahurwo shot akariha kibao akahurwo shot atia yagekwo kurugama handu uguo ni akire kuinamirira akarikirio akaheo kibao ni okay yes so you meet different people wauma haure ni kuri brothel yani uraina mere uguo ugokira na kibao kana kiria murirana okay yes no uguo tamaka mundu mecio ni ahuthira mundu ukorwo wina mbeca ciothe coke he mundu kibao theti gukimhuthira ona igukigana thabuni kindu twaririe last time about altars na ni gwenda tuhutie nigetha understand niki gwendara maka niki gongona giake nigetha thie na mbere na kuona bia yes so na ni kuri level itagwo brothel ya mbere waigani street prostitute okay street prostitute yake ni brothel yake ni dancers iritu aya mainaga makaruta nguo irafu-ini tumonaga irafu-ini metagwo snipers strippers okay ya gatatu ni brothel brothel ni ria tugakombora no tukombore rumu guku clients aguku magokaga ku kana tugakombora nyumba tayo riu uyu ari riu mukagia manager toria nie ndekirwo ni mutumia uria murata wa mami we ari na nyumba aturehagira andu gwake ndauma kwa brothel niguo ndacokire ngithie fara gitweka stripper gicoka nginoga ni stripping gicoka riu ngithie escort or call girl etagwo call girl kaingi tondu ahuragirwo thimu yaku ikoragwo standby no escort game ya brothel na game ya escort ni tofauti tondu muiritu aguka ehumbite wega
ndungiuga ni mumaraya ana kuma na handbag weciria oka ko visit agikone apartment kana B&B cio Wairimu arauga ugakora nyumba ungimuona akihituka ndehumbite ta mumaraya ugwiciria ta korwo arathie gucerera mundu kana mawira yes yeah okay okay icio nicio classes we nigetha Wairimu nigetha akatch up na mwirori akatch up weri when give us how you are introduced to kuhora kwendia kimwe ni da introduce ro ni murata wa mami de shukuru yes give us the story at 14 years akijira rahafu ajareirie na githungu akijira real women make money real women provide yani it made sense for a 14-year-old maundu macio tondu gutire mwana we especially wa muiretu wendaga kuona mami wao agiteseka so my first experience ya sex yari rape na doi oguo niguo uhoro cio wagereirwo gwikwo yes so ugituika introduction then Wairimu raiga atiriri nigetha aingirire horo wigi kwendia kimwiriri ni gutigirwo atigeirwo mwana of course even most women who are maybe agimana twirorera abiririo horo wigi kwendia kimwiri ni tondu wa gukora ringi ni ekora ina circumstances so as much as you want to judge those people no kora ringi ni thina na niguo njiraga ndakwiraga atiriri if you remember dakwiraga one of these fine days instead of judging them muikarie thi mugurira irio mugurire drink umwire we haha niki au kwira ndi haha ni nie breadwinner ni nie ndireka atia mami thibitari no ko kimuhe babibiro ya mami ne 400 ciana cituri cie cukuru ni nie ndoretwo kana baba ni akuire kana nderetwo ni single mother ugakiona muiretu ucio efara nigetha endie ki arihe ki biro ya mami wao na inge marikio ria mareka macokaga their own lifestyle how to nigetha biro ya mami ya thibitari ina mbeca ici ngeretie kuhoya andu online nemetwo ukamukora ni ekora hau na to be very honest mundu tocio purpose yake aingirite ena goal aingirite hau kuri ha bill yarihwo ni uguo na irio Haru we tukuria tiri Wairimu ri we weingiriria weingira ni tondu wa kwenda kurera mwana wahotire kurera mwana wega okay ngira handu ta hau ri nduraingira ni love nona uraingira ni kiria urona uthi na mbere na maica the challenge is rege bia icio ni undu wa magongona ri itiguteithagia like investments ni cia lifestyle ngai arathimaga wira wa moko tikiga augaga atiriri eteithagia witeithi but anyway ukora ona lifestyle nenda na lifestyle mana ni arare ndina house girl ni ndiraikara wega but nduri na bio save nduri na happiness tondu ringi ni urarigwo am I sick ndiagire infection ndura kiuri ni atiriri kae ndi mundu eguka ringi aige ni mukwenda gukoma nake nyama kwa nyama kuya mamekaga uguo na ni ugwitikira rima mundu ni ekoraga we wanekora in such a situation yes tondu na mbeca iria arari hari is worth it ni mo kwamba guthimwo hendio thikũ ici ni kuri kids hendio gutiari nile njiraga andu nianga ni mahoya I still believe mahoya ma mami nimo makavite tondu maundu mamwe kuria ndaikaraga kino we lost it andu akino ni moi gwiraga manjitaga Shiro Poko ni moi poko ni moi gwiraga nginya kuria andu ma save oguo thimu-ini ni moi nginya kundu mutumia murata wa mami anumire muthuri wake angeithitie ngimwira ucio wanumira woi njohera ucio wanumira no ngumuoya andu akino ingi ni moi story na ni wacokire ukimuoya yes akinyuaga na nyuaga kuria twanyuaga ne kumuonaga keki eni amuriraga keki tikafuri just to prove you see sometimes ukinyaga handu uka experience rejection ni society ndio ndakwiraga ciana ciakwa cieragwo maria nini mutigathake na ciana cia maraya so una experience rejection lakini mtu ajui arako judge todo oguoreka no dowe you are innocent at 14 mundu niwe wakuonirie njire eo gutire mundu understandago kogo jajago he kindu wauga tukianjia show
maundu moru nimo mathiaga muno. We Wairimũ ri wa introduce ri thĩinĩ wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ, how did you graduate atĩ na wakĩambĩrĩria na mũndũ ũmwe? Ni mũndũ hena mũndũ Okay, no menya ni ndakwĩra atĩrĩ ni wa mbere ndiarũgamire street-inĩ. Ndũrĩ warũgama? Ndarũgama. Koguo ri gwĩtwo ri ndetagwo o mũthenya ni andũ different. No menya ũgwĩtwo ũkoma thaa 2 kana thaa 3 ũkainũka ũgakoma rũciũ hwaĩ-inĩ ũkona ũngĩ ngĩrĩ mũthaka ũgathiĩ. Ũgũcavice andũ taigana mũthenya ũmwe? One. Mũndũ ũmwe, tondũ we nĩ wakĩona we ĩyo nĩ kĩrathi kĩa igũrũ. Ona ndũngĩtĩkĩra gũcavice ri tondũ either mũngĩnyenda mũrĩ arĩ mũthenya ũmwe no wĩrirwo we ũke rũciũ ũyũ ũkĩ ũmũthĩ. Kono na nĩ athondekaga mbia teka minimum ya 5,000. So wathondeka mbeca ta cigana mweri mũgima ũmwe? Ndaikaraga nyũmba ya 21. Na mwana akwa rĩ nĩ ndamwandĩkĩre mũirĩtu wa wĩra. Na nĩ wahota gũ sustain maica mau? Ndagũra nginya irio. Na ndahota kũgũra nginya nguo na kĩ. Nĩgetha hota kũ maintain wĩra waku nĩkĩ gĩabataranaga? Bata nĩ ũkorwo wĩ mũthaka. No menye kwaria werwo andũ acio nĩ andũ decent. Koguo ti gũthiĩ na ngũ ikinyĩte haha. Koguo wathia wĩ very decent. Na ti make up iria funny. So wĩ mũndũ decent. Presentable. Ati ona mũngĩcemania na mũndũ ũrĩa ona ũngĩcemania na mamu wanyu ndekũmenya kũrĩa wathiĩ. Koguo andũ acio mendaga mũndũ very decent, mũndũ ũtarĩ na kĩnua, ũkahorera na ndũkamũiye. Na wathiĩ wagũrĩrwo njohi rĩ tiga kũnyua ta mũndũ ũtanyuaga. Kunyua kidogo tondũ matikuaga rĩ ona angĩgũra mzinga akwĩraga atĩrĩrĩ enda nayo no nai. No rĩu rĩ ũngĩthiĩ wanjie gwĩtua atĩ no heo njohi no wanyua yothe no wathiĩ nĩ mwanjia gũcokanĩria na mũndũ ta ũcio nĩ mwanjia kũrũa nĩ kweherio weheragio. No ũngĩa behave wega nĩ waikaraga. Mũndũ ũyũ nĩ mũkoma nake rumu ĩyo kinya gũkĩkana? Ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ acio rĩ mena family ũndũ wa mbere nĩ andũ arĩa maumagĩra wĩra 5 nagĩrĩrwo gũkorwo mũciĩ by 9. Koguo 5 nginya 9 erĩte mũtumia na athuri ona mena meetings deals. Rĩu koguo nĩ between 6 and 8 mũkauma ũgathiĩ kwanyu nake agathiĩ gwake. We nĩ wekũrire we wathakagĩra kĩrathi kĩrĩkũ mwana witũ? Niĩ ndanjirie brothel ngĩthiĩ kũrĩa thĩ ngĩcoka ngĩhaica. Koguo niĩ nĩ experience level ciothe. Ti kũhaica nĩ kũhaimba? Ngĩhaimba ngathĩ ciothe. But the best experience yarĩ escort the highest level. Tondũ hau ngwĩraga hau nĩho ndanjirie gũthoma tondũ niĩ ndatigĩtie max 2 nyite E. Koguo na gĩthũngũ gĩkĩ njaragia ngwĩraga nĩyo first language yakwa ndarĩ na E. No hau nĩho ndagĩire interest ya gũthoma tondũ mũndũ ũyũ rĩ angĩkorwo wĩ mũmemerekia rĩ no mũhaka njũke na language ya ũmemerekia. Angĩkorwo wĩ engineer no mũhaka njũke na language ya engineer. Yes. No nginya ũthome nĩgetha nginya ũthome wĩke research. Mũndũ ũyũ rĩ Wairimũ nĩ arahe ngũgĩ nĩ mũndũ ngũgĩ nĩ athiaga mawĩra ta rĩu mũgĩka show cia Kagoni. Koguo no ngwĩre no ngũteithie I want to go for a road trip tũthiĩ ngerie gũkũ-impress ndĩrenda kuona nyũmba ona no ndĩ twende investor tũkoragwo twĩ roho juu. Yes. Rĩu njũria atĩrĩrĩ Wairimũ rĩ as you continue to wathiĩ na mbere nĩ challenges irĩkũ wanatũngana nacio hĩndĩ ya wĩ process-inĩ ona tũtanamba ũkinyona maũngona kana kĩ ũguo rĩ andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ magera challenges nyingĩ? Mũno wa mbere no ũthiĩ na mũndũ akũrĩp na to nginya akũrĩp no akũrĩp nginya anal. Yes. And it is there. Wa kerĩ nĩ gũthiĩ na mũndũ age gũtũmĩrĩra protection. Koguo wanjie gũkorwo ĩrĩa nĩ andwaria ndanandwaria ũkagĩa nginya infection. Infection na thikũ ici nginya infection ũragĩa nginya ndũrahona. He mũndũ ũngĩkũhũra thaa ici ndũrakĩona nĩ maroragana nĩ maraikia mũndũ kuma ngoroba igũrũ. So it's a lot. Ti wĩra ndũthiaga hau ũkenete na ndumaga he mũndũ ũcio ũkenete umaga wĩmenete ũiguaga wĩna gĩko ũiguaga ona ndũngĩgĩa na relationship serious tondũ ũkũigua mũndũ waku karathi he gĩko-inĩ. Njũria atĩrĩrĩ we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ wanekora nakĩo especially wĩ process-inĩ yaku ya wĩra waku rĩcio warutaga? Niĩ ndarĩpirwo. Ũrakĩrĩpwo na nĩ ũkĩrehete thoko warĩpa hau? Ũrĩpagwo nĩ rĩrĩ ũrĩpagwo nĩ mũngĩthi na mũndũ kwĩ andũ violent na kwĩ andũ nurses. Yes.
Mundu ucio ri arenda wike uri arenda na ringi ndungihota. Haya. Tondu ekwenda wike atia? Hey instance mundu arenda gukoma nawe etagwa dog style. Arafu ri mundu uyu ri ona kiria etagwa atia? Ndirahota kurugama wega. Kiga giake gitirahota kurugama wega. So ni go force ara force. That process of forcing agagwika atia? Akuhat. Akuingiria even anal. Yes. They do that. No akuingiria no atego kuingira from dog style. Riu mundu ucio arenda gukuringa kindu na thutha. Na ringiri ona ndari na hinya ni andu aya makoragwo low libido. Riu ona ndarahota. So at that process ukaigwa ginya ni arago force gukuingira anal. Nona and it is very painful. Mundu ana experience undu ucio. Nona. Na we ni ugwitikira. Urarega wiki atia? Urarega wiki. Na ni mbeca cigikurehire. Even it's ona tigambia power. Mundu ringi ni mundu ni munene we handu we. Ni mundu wina power. Urarega wiki atia ngugi? Kuo ni kuri arume mendaga gukoma na iritu ya mendagia Kimwiri na thutha. There are men who get turned on when a woman is in pain. Oh. Yes, afu ndangikira muka riu athiaga nja. Oh, ito ndagira muka ina dog style. You know, in most I doubt many marriages practice sex styles. Not many. Maundu maria tweyonagira ri don't. What happened? So twathire tukenyua arafu agikorwo raf ni andu aya nduga makona low libido. So at that moment rege notice dareka ati kijira darugamia wega tugithie dog style riu ri twathi dog style ni yakinyire handu ndarahota, so he forced himself. Nona riu ago force ri nona riu ni kwajia kurira arafu at that moment agakwira unyamaze ama ulete pesa zangu. Riu ri ora mucokeria bia no already ni agwikirite pain. Nona so unatulia tu akarekia uri ararekia agekira nguo agathie gutiga kuu gutiga kuu rumu. Ni uri wekora in a very weird situation. Yes. Okay, I have told you I was gang raped. Just tell us. A gang rape where hidio Dar street wakorogama street ini tukarihania na mundu tugathie rumu gakora ni arume ana plus uyu ni atano na ni ari una ni ndi muriu na of course ni ndakihuthagira drugs and everything. So they all raped me bere na because when I got there ni ndamakire I'm the only girl, there are 5 men gwikate gemero gutigoto akenjira kwanza ndahurirwo they raped me ano na bere. Yes, makimenya ni megugutungata. Yes, riu ni uguthie ku report ora ndakwirire atiriri last time Ngugi ora report ku hindi already hubite tamo yani original yani je na kindu ndathie kwi muthigari uriku ni uthie ndia kwirire ndathire ugathie thibitari ga clinic mundu ndathia thibitari nene tondu ni magugwitia who raped you no gwitio indo ta P3 you can't even afford to do that. Ru mundu athia ka clinic uka make sure hau ni hori guraga condoms hau ni hori urikagwo maundu mothe itu hau no hori oyaga na pep uka make sure ni uramiona. Yes, jori atiriri athuri we tondu anake ndiu na ningina muthuri wene ne oka kuri weri athuri acio meiga niki giatuma memenja ihiko ciao. Angi makwiraga okay, angi makwiraga matire happy kuhenia ona tigo kwira makwiraga matire happy mutumia wao ndaramahe mutumia yake ndaramahe angi magakwira ni go force mahikia no ni uragitara mutumia wa Mothers Union na manetio dog style ate ciari ndo wa kanitha ni makina managia tene nikiri makura mataraina mania ukiagakwira atirere ni mutumia kwa ndamuhikirie ni undu wa ihu ni mutumia kwa ndaforcirwo ni aceri ndimuhikie maheni tu. What the reason they gave? Angi magakwira atumia oni maragia uru angi magakwira like she's saying they are not happy tiakenu yani ikoragwo excuse kana mundu agakwira mutumia wake gikonde he muthuri okuya tondu wina thong
akwira ona gaka ri mutumia wakwa ndari ni arakenio riri ni arakenio ni gathuru ari gathong kanyito guo agikagucia na ndari akona gwake ni kiria gitagwo gifasco dagama gitaga kimatha junior maiga me ukurumia maiga ndu aingirira kanithani riu yani ugakora mundu agakwira mutumia wakwa we don't have a conversation wanyita kana thie muci akerwa atiriri and this is something I witnessed akerwa coka kwi maraya waku na hindi o genuinely muthuri uma wira kama uma na arata ake athuri nioka muci ni erwo ndirakohingurira ngome no coka kwi maraya yaku agagiuka aikuoya na njuri atiriri how special will you treat this man nigetha aigue ebeta gukira gwake muthuri endaga kudekezwa kumonithia ni top no menya uria atumia mekaga ni gucokaniria na athuri yao no ri gwa kwanza muthuri angikira nyumba mwire coka kwi maraya wa muthuri riu hau agithiaga ri gukietha riu nani oka kuri ni ri ngumuhe wana wa arietu karite hau ndimuthikiririe ona ringi angomeire tu ngamuthikiriria ona ukimuthathayaga uguo ona solution arenda kuma kuri ni akwenda mundu eguthikiriria wakinya mwike kama massage makinya ni uririri muthuri uyu ri agakwira ni nyenda kuheo ukamwira tu ukamuhe uria arenda ndire ndongo taru mutumia mathazi ni no haure muthuri wake BJ na romeru rucoke rumbura Jesu ri mwathani neho maetageria romeru tingicoka rwani mathuri ao mathie tondu riri angiko ndiramuhe kiria arenda ri niki gitegutuma thia kethe handu hangi kana ugu athuri mararia ri ukaigua mundu ni areru na ndiracemanirie na mbembe ingi ireko no ogo makiria nyama magithaka makiaria ndeto ciao akamenya ndeto nderwo ri ndire ndageria na mutumia wakwa ndingithi imagine atiriri imagine ati ukore mutumia gwaku nyumba ati murute kigo mwire uroretie na kanua saitani riu auga na tondu akorora akona na kweri mundu uyu stress ni ithirite akorwo ni stress cia besha mĩkonderera ingira okona angariria aracemanirie na kairetu kau ri ona ni aronekana ni relaxite kogo what they do athiaga gucaria kivi yake Rahabe atumia mahikare ni maiganagira magetua riu ri ni makinya ugakora mutumia ucio nginya nyumba ri wanyendire ndi kairetu kega ndekiraga decent ndekiraga tukuo sexy no wanjiga nyumba ri riu ndiretwa t-shirt kandikitwo uhuru for president kana kafogo kangata kia iranugia njuiriri you know they don't hivu araikara nao meri atumia ringiri natina ururi ni magakwehe personal hygiene nuona muthuri ucio agoka kuri nie ona ni agoka naki na he bio muthi njoke ndimwire atiri I want this perfume muthuri ucio atamenya ni ekungurira tondu hena kiria araigua ni araigua kiria akoraga nyumba ri tikio atumia twarikia kahinda gaituri you take care of yourself ati ona muthuri no ahote guthie na kou no riu ri atumia no ni atumia ona kiunia ati ni tukoragwo ni tukinyaga you know tumenye taru thaisi digweci ati kwina hiko nyingi muno according to my thinking is not true ati muthuri na mutumia ni mathianaga rungu ati ni marongana njugaga atiriri ukona gatheke rungu rekenjaria ta mutungatiri first of all wendo wa mumaraya we murio fiu na njokere wendo wa mumaraya we murio fiu niki what could be the reason whether ni mwanake na mutumia kana munengere thimu ajwere ni agent kana mutumia muthuri you understand cause either no atuike mumaraya but maundu morerere njugaga ni uria mungiaria tondu mundu uyu akingora andu nugamite haha ri he uria arenda na akwira undu ni ukuigua sex no muhako communicate if you don't no yani we hau urorete sitting na muthuri wako iguru oka kwe mumaraya kamure hie no ahiuha
tiga kuhiwa thie kahora nyendetio akamuria ndirakuiniria wega. I mean, these are real things. Wanyita, but you just don't keep quiet. Communicate with your spouse. Todo ndio kagoko go. Ata weta my queen na my king. Musiareto ithe wa ng'ani. Ithe wa githogonjo. Kana thiwera thoguo. No. You see, Sarah Bible-ini etire Abraham, my Lord, Ngai wakwa. Wanadika na muthamu estetaga muthu etaga Ahasuerusi akamwira atiriri mwathi wakwa. Yes. Nuna tajiru nyina blessing ajire mwathi wakwa niki tangimuhe. Na hau niho atumia ingi mahitagia. Tondu riu ri urenda yes we muhonoku. But huthira kiugo kia Ngai. Mwathi waku ri, you can afford to call your pastor mwathi waku, but you cannot afford gwita muthuri waku. Ni turahitia njuri atiriri we tondu we you know we wana kid na different men na kiri oni ni sex styles iri kwa rumemendete. You know, at least where you know we wana tungana na woni taire ku you know kira tumajuki ugo ni riri andu na maraturira haha kwina andu mena families kwina andu respect maraturira ugo na matioi maundu maya to ringiwe akiwe kundiru na mundu oro ucio we ringi athio wakereki ugo ka missionary we wonire ni taire ku wonire you know ni to my experience area donire arume ingi mendete ni guikarirwo ni mwiri twakainirio muthuri akomete uguo turigindo ndangikuherege ngwireku ona nyondo ciaku hivi arafu ukoro riu ni urahota gukiiniria wega nake ni aragikihota gukunyitirira ayo na taito uragia ciana gona Athuri ni mendete kau kuraidwo arafu nona ni arona no edge expose harie nduramuconokera nona iyo imuhea na no nginya tukireduce mawiti maya tondu riri it's not about weight flexibility flexibility you know na ndukahorie thitima afu ingo yo mwe hau ri mwaririe when akwira atiriri ndo wa mumaraya wishama. What else ni style wimwe ni riko ngiwonire mendete ni ndonire arume ingi ni mendete some men ni mendete doggy style. Mone kiria makiringa makona kiria gikimba tuthu amwe ni med, you know, sex is communication. Ko mundu ndi akwiraga atiri no hote kwio no hote gukinyia kuguru haha wauga iri aga he enjoys. Yes, it's like fantasy. Yes, you are creating pictures of to adu aingiri like aria a family communicate with your spouse. Tondu ria mbere mwacemania si mulikuwa mnakatiana wamuona ukaigwa hwa ki riu ri mwakinya thina riu ikoragwo atiriri ni mwarutwo seminar na muthuri waku ndauma seminar-ini iyo utire kindu utakuikio ukwira thire mumaraya but ti ate we mumaraya at least oguo Joyce auga be hygiene. No koro umenyerete missionary na ndowingi iyo niyo wanjiirio nayo no na ndungigerie ngi but be clean. Yes, taketuri atiriri wa mbere riri let's discuss about sex styles. Wa mbere missionary ni andu gukomanira mahano uguo na nitu nenge ya kuraidi. Yes, anything that you have any experience 69 ni riku iyo mugacenjania mutwe waku ri niho maguru makwa mari maguru maku niho mutwe wakwa. Yes, no anyita urabise ni odi damiona ni ate mutwe wakwa wiku mutwe wakwa i maguru-ini ndigo guthuriria etagwo 69. You see, oh no way, ona mundu angithuria Nikere nana mundu ucio agithi hau ri akoekete research uko ready for anything na mundu ucio agioka hau ri oka ni fantasy ko kiria gukwira una flow we una flow nayo nanguka nayo haya iyo ni 69 ege haya kuri andu mendaga muhuthire sex toys na goka nacio. Okay, there are such people. Yes, there are such people na mokaga nacio. Oh wow, muga shi disinfect kana gakwira ni ngugutumira ngiko ni client regularly agakwira ni ngugutumira bia direnda uke na sex toys agage gutum no muhaka uciethe kuria ciri. Yes, okay, ugoka nacio riu iyo niyo fantasy wanekora ndeyo
ai no moiretu reko tare watumira icio. Okay. Haya, riu njuri atiriri nire kwingita tu style wingi arume That experience mundurume okire akithira ari arenda kunywa thikare oriri thake na myself. I give myself pleasure. Nona demo seduce de oriri. Unyonge manki. Na ikarete hau. Na ni ugwika uguo? Eni, na gakena muno. Na gaita ikarete hau. Guita ki? Ndeu kuingira? Arume mendaga, you know, it's just a fantasy. Athuri last time. Ikarete hau. Ndakwirire athuri. He mundu ugukuoya. Aguthikiriria ndaukuingira. Akwira ndirenda withambe. Nie ngeretie gwithamba na mutumia wakwa bafu imwe ni aregete. He mundu ugukuoya akwire I just want you to have sex with me when the lights are on. Niki tondu gwakwa ri citindaga cikihorio. Maybe and no understandaga tondu mutumia aciara the body changes and agikorwo nderaigua appreciated ri ni akuhoria thitima. We niki tondu wona ni ugiciarite let me use the kiugo ki wahuthira ri niki gatumaga wike nigetha body yaku remain intact. What were you doing? Niĩ njugaga nĩ jeans cia gwitũ. Mutirĩ andũ a gũtunguha. Tũtirĩ andũ a gũtunguha. No njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Arabu niĩ family planning nĩ ciathũkĩire from the word go. Waikaraga wĩ free? Ndaikaraga ndĩ free na P2 nĩcio ndameragia nyingĩ. Na nĩ backfireaga, nĩ backfire. Tuĩkaga itheri. Haya, njũria atĩrĩrĩ number 2 you know sometimes umenya atĩrĩrĩ. Arumera mahikĩte thĩinĩ wa ihiko-inĩ wona ta mendete BJ mũno according to the experience rĩngĩ ũkona mũthuri ũyũ oka purpose rĩ. Yes. No nao mathere amwe manungaga mathugumo. Ndakĩingĩre bafu hau agĩthambe. Ona hygiene yake rĩngĩ ndenjete, you know. Akwira nyendete njuĩrĩ, so ona wa mũnungira, you know, cause your head is there. No utahikire. Na takorwo wĩ ngari-inĩ. No ũkĩrĩkia tondu rĩu. No ũkũrĩkia nĩ ũndũ wa mbia. Nĩ kũrĩ tricks cia gũtũmeke atĩ na ihenya. He mũndũ ũngĩkwĩra ũmũthie BJ acoke agũite akũnyite kĩongo ũguo. How? Yes. Akũnyitĩte ithe kanua gaku gatikĩrĩ hau. Akũkomererie kĩongo ũguo na hinya wake wothe. You know areciria ũrĩa araigua. Nona agagũchoka na agagũitĩrĩria kanua. Na njĩraga andũ hygiene very important tondu no akoraga nginya iretu amwe mathire na mundu ni murwaru ni anjia kuomboka kanua ni anjia kugia turonda kanua. You need to be very careful. Maundu maya turarĩrĩria tondu Ngai ni atukũrĩte. You are right. You also mundu mwekete atĩrĩrĩ no muone ta tutararĩre turia ciagĩrĩire. No menya we are talking to those people who are in marriage. Yes. Because we advocate andũ ku have sex thĩinĩ wa ihiko. No rĩ turamera atĩrĩrĩ athuri anyu maya nĩmo moka mũngĩhota kũmekĩra kwanyu rĩ. Tutingĩkona wateja. Nĩguo iri rĩu njũria na maũndũ mamwe nĩ kũgeria. Niĩ usema ũria mũthuri waku wendaga kĩ. Nwanyita athuri aingĩ apart from okay that is hĩndĩ ĩyo rĩ like for me athuri aingĩ nĩ makoragwo mena experience no iguaga athuri aingĩ mabreakire virginity na mũirĩtu wa wĩra na cousins ciao indo ta icio. Koguo athuri aingĩ matikoragwo me virgins. Okay, let's say like 90% are not. Rĩu rĩ ũria mũthuri 99%. Oria mũndũ ũyũ wendaga atĩa tondu niĩ mũthuri waku angĩokire gwakwa ndamũragia nĩkĩ wendaga. Na we nekuga na kanua gake. Ni akwaria. To ti mwana. Tuĩkaga Samson akomeire ciero cia Delaila na akĩmũhe thiri ya kũrĩa hinya wake umaga. Hinya wa mũthuri waku umaga kũ? Leo njũria atĩrĩrĩ you can imagine twamenya tuiga atĩrĩrĩ wa mbere athuri ma complain agatumia o matirethamba nĩguo ma complain atumia ni marenda ku have sex me nduma-inĩ ma complain atumia o ndaiga sex styles matienda maikaraga oro ũguo maticenjagia. Flip ya atumia onao marathiĩra toy boy nĩkĩ ni agakwĩra mũthuri wakwa okage mũrĩu ona ndangĩhota ndahotaga wĩra titatene agagĩcaria gakijana ga kũmũguthũra mwĩrĩ jam start kũmũtitimũra. Yes.
Riu nditaigua riu athuri ri you know we are educating you na riri nikindi mwire experience no turari haha ri tondu weri we ni utunganite na andu ingi muno na ukamenya niki mendaga na niki na kiuguo na turakwira nigetha ugerie wi kuu gwaku mucii nigetha uhote gukorwo wi ho riu njuri atiri riu kiru kiki ngwenda kumenya ni atiriri how did you athuri aya ri wanatungana muthuri yakuhe mbeca nyingi muno kwi mundu ungithie nake akwende tu naturally akwende koguo agakuhe nginya agaona muthenya ucio ni akwe ngiri 20 acokaga keep in touch agatuika riu ni sponsor na agakwenda na akwira tiga gucoka guthii hau akwira tiga gucoka guthii hau njira uria urenda ngwikagire ona ivo koguo kwina andu ega biu na ni mathia makaheana bianja nie ni ndaheo ngari ya mutumia ndwarithie kayugurukaga mutumia we ngari yo iku wekire atiriri muthuri akinjariria ri akinjira mutumia wake ni athiaga ngaku kiki akirakara akiuga na ngari iyo akihurira mu driver wake ndehera ngari ino hana tware ngongu tukiria nyama yarehirwo hau ngiorio do you know how to drive ngimurio ni manio kana ni auto ndina marua akinjira ni auto ngimwira ni nguhota oya ngari ngiheo shafi akinjira ni akanjetia niki gigituma muthuri agu prefer gukira muka riu thina na ndwari ucio ngumitwara yahitire ndakinya kino ngari eno gukoma ku itangikimutwara kwi mami riu yakomaga hau 4 thiti ngamio yangithie ngamicokia 4 thiti hindi 4 thiti yari hau karimaini andu ake no ni maramenya ni ha ungitokana mutumia uhikite ri ungimu advice ati horo wigi sex life atige akorwo tikokorwo exposed but ako flexible na oria twirirwo ni rahaba atiriri you communicate oria muthuri waku muthio ka atiriri wendaga atia baba daddy you know darling you know sweetheart tiga kumwita ithe wa ng'ania kana ithe wa githogonjo murie tu niguo kana we nona murie wendaga atia kona ona uthie hau guraka etagwo atia rujore maga atia ona ndikinyite ngiri igiri mwikirire mu surprise no riu thina no mu surprise akurio ramenyeire ku omwene ni kwa ngugi na nikio riri community mwire ni guku kwa murio ni ukamwikira video no umure niwe twiroragira riu communication ni very key nigetha umenye muthuri waku endaga atia kuri muthuri ni very decent no kwi muthuri endaga tu kuona nyondo ona ndukiari oriri utari bra amwe nginya atumia makomaga na bra arafu menya mukiria muthuri waku endete thini wa mwiri waku yes no tariu mwiri wakwa ni njui weakness ya rumehe mwiri wakwa you know use that nona no tikunjira atiriri muthuri wakwa ni njui endete nyondo no nginya uria ndiraikara ri they are not even appealing nona oria twero korwo tu mutumia na mutumia tu sex ni na njitikitie atiriri ni njitikitie gutiri mutumia ona omwe mucongi you just need to be smart gutiri mundu mucongi fata ni ukorwo we very smart o to uraiga korwo we na korwo we thambe ogo ni tu panty twaku ni tuko ni turaguciriria acenjagia indo ta bra ndakwire last time ukoraga mutumia bra ari nayo mwana wake nginya ni arikirie cukuru no aramioha tukundo change bra to panty thaisi turuma nginya igana supu no ngigura na nike na arume ni twendete tu panty tuthaka nike inde mwiri andu atumia ngi mathiaja ni undu wa panty tu panty tare airetu aingi afara nge aga panty ciakwa ciari nyingi cia white yani white na tunyamu tu crazy tu thong tu tui mundurume angikuona na kindu kia white ni aramenya mundu ucio ni mutheru yes na ne kuguciririo niwe riu njuri atiriri riu no ikara uguo what about uko graduate kwambiriria kuhuthira powers ri o hau de wira-ini ucio ri ngiona omiritu ria wani introduce ri ngiona yanga ni arathondeka bia nyingi no amurora na werora ri ukona urio mbere hanini mbere hanini riu niguo anjiriria atiriri mundu ni aheaga andu aya powers mundu ni akorwo na powers niguo mahote gukuhe bia uhote kuma manipulate na riu ho ni ho ndaingiriire uhoro wa witchcraft nona
na ngigitwarwo ngiketha kuria ndethire tondu ye anjirire ati you don't share an altar tutingi share altar turi arata na turaruta wira kundu kumwe nona tondu riri we no oko muthenya wa njita rucio oka weta Rahab ni ndakuhe ndawa na kene kwenda no uguruke kana ukue so ni njithe gwakwa na kethe gwakwa uhoro fata wa kigo backfire so she more affect na she affect yes so riu hau neho ndagiethire mundu na ngetha guko Nairobi na ngiona ukuya namba ici ciko ciandikitwo street ini izo ni fake nyingi ni fake is actually no na andu aria original matiko meyandikite street aya street ini ri ni ni njage wira ndiciria no nyandike namba you know ku andu aria original matiandikaga namba ciao na the price you pay taru we imu agindwara akikarehe kuri we kegurute kafufu ikau wa irimu agigakurehe ntuge ni we I have to pay her. There is nothing for free. Kindu gia free. Riu we ugithie ku? Ni ndathire guko Nairobi. Kwi muganga wika Nairobi town? Mwega muno. Are mwega by the way. Ukumukora ku karumu-ini? Yeri. Ya ni arutangite wira na ni karite Nairobi so ari na like a one bedroom not ko ikaraga tuko gwake we karite ka one bedroom sitting ri ni ho muragikara ni ho reception ka waiting arafu kwina bedroom ni kwa ararutira wira na nona kiro kirio thiini na kitchen irio ku wathi na thiini egugwika atia nigetha eguthondeke first of all ri makwiraga ni gugu cleanse ni gugutheria ni gukuruta nuksi magwikire menyaka nona ni urute nguo ciothe wigagirwo kajiko kena matawa mao arafu riu ukerwo urute nguo ukahumbwo na no rakuhumba we ukehumbira kinyamu giki kia mathai ukerwo uchuchumire hau jiko-ini yo inhale yo ngihia murigo ndungihia urakihia niki atakire mwaki na ni ndogo okay riu ukerwo mundu uyu akuona ni mundu rume kuigwa ni kwendo nae kuruma kanyamu fata ni ingire ho ningi ri onete ahiki aingi kwi aria makwendaga no kwi aria matakwendaga reke tuge uwe aguthondeka ugacoka ugeka atia ri kuma hau ri ndagwikuria unataka nini ukamwira mimi nafanyanga hii kazi nafanyanga kazi ya kujiuza nataka mtu akikuja na muitisha chenye nataka au gutu aguthondeka gakuhe ndawa gakwira ni ndawa ciake ni mburu gutukana niki sasa siko mitutu kana maguta to perfume fane tunuga fane ukerwo rege ndawa yo thiwithambe nayo kana to perfume ukehaka ugithiwira kana no okay ni kuringana uria ndagikaranirie nake ri ni ndagikinyiria handu nginya kihe ndawa cia kanwa ciikiragwo ugekira kanwa ati uria ndiraria nawe ri themo turaria themo irakuikira na themo urathi ugikaga uria ndirenda na we no ni raruta wira yarutaga wega biu na icio ubani iraingira na kuu ri muthuri angiingira hau ndakona ungitawe ndangima tondu the moment uchuchumite hau Bible yugaga atiriri we have the dominion right na there is power in the tongue the more jikarire kajiko kau keshugo iria ndiraria na thiete hau ne gukorwo ndi desperate koguo uria wothe ndirerwo ni ndiretikia na ndi hau njitikitie ngiuma hau gukorwo ndi koguo ndi na nginya faith nona so the more chuchumire kajiko kau ni uria yaririe kuga ndathie kenyone bia ni ndirenda kuona bia njikio no you know nyendeke mundu anyona ugwa kanyona hana ihua mundu anyona ugwa kirenda mutia kahe uhe ma customer maiki mena bia to ma customer na riwe wanatungana na mundu kamwitia mbeca na gakune eni give us one incident ndagitagia okay iri ya surprise ire okay itare wera ini kana no he handu ndagikinyire ngianjia kugia na relationships no he mundu ndari nake oria mumitagi na mundu kirafu arafu riu mukinywa agakurio na takanga nini riu ri wira gutumire ugi uona no ajie kurira umuri atiriri ni mwana ko ari ndari thukuru kandirihite nyumba you know my mom is sick uko unataka how much ikuhe ngiri 50 ukarigo aya he mundu aciari ingi ni moragitwo ithenya mathiko aya kwe mundu ndamitire nake akeni sponsor trip ndikugane yako na mwana na ndakomete nani wow ndakomete na no kumwariria kari niguo
twacokire tugikoma nake. We nawe no akuintroduce guthi kwa mundu mugo? Murata wakwa. Yes. Na guko ngiona, you see, kindu kimwe ndamenyire about andu ago ni mari levels. Ni mari levels. Na ngicoka nie ngikwa deliverance yakwa, ndamenyire kuri mundu utangigwika deliverance. Tondu muganga ucio eiguru wake. Ona thiaga kuo ringi kugira. Mutungatiri uyu. Mutungatiri kana ona spiritually ona tikindu eziro. Koguo ri hau niho ndamenyire na muganga ni akuregaga akwira riu hari okinyite ri no kwenda mundu ungi. Ukurega niki? Ithe ndiakwirire uyu wa guku Nairobi ndathiaga he handu twakinyaniria akinjira ndina hinya kumukira. Riu njethe mundu ungi. Tondu ta riu ndanjia kuneana, there is power in the blood. Ndanjia kuneana fetus ciakwa ri majiri gwakinyire handu akinjira riu ri ndungihota. Ni waruta kigongo. Hau niho ndathire Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanzania, handu hetagwo Chalinze. Babu ucio muthuri ucio ni ari hinya. Yes. Weri riu wathi ugathi wikaniri wikana riu ri weri hore rathi ukiuta magongona niguo mathi na ni ukwata kuiya muthuri wene. Na thauti. Kuo tuthi na mbere. Iko sawa. No ucokere gapati kau wabi. Kariko ka Daudi. Nyomwe Daudi ni mathiete bara. Alikuwa amepigana sana, akiigua ni anyota ni mai. Akiuga woi kaita ni danyota. Gotuekaga 3 mighty men mamuge hetukire bara-ini magithie ni hari na githima makioya mai makimurehera. Daudi akiona sacrifice ya andu acio. Umenye marathie magitaga thakame makirwaga bara o magirire muthamaki mai. Muthamaki okire akimaita thi akimera Ngai mai maya ni maku. Ino ni thakame ya andu aya. Thakame no wetio mundu virgin. Thakame ya mundu virgin. Na nikiorona o mundu ni endako are you a virgin? Aigua we virgin no agwikire anything o akome nawe. Riu ri gwicira tugwikana atiriri ndiwe nginonyere twambirie twarie horo ingi magongona maria mwana ruta na maria marutagwo ni andu aria angi. Hena mutumia arahurire njira atiriri maundu macio mara discuss ni horo wa ma. Ndina murata wakwa ndironire muthuri wake arari mundu mwega muno ndarari no horo no riu ni imite gwake arathia arakira gacungwa nyumba nene muno na maundu macio muraragia hau ndi ona tarimo. Tariu we wanathie Tanzania we wanakoma ginya na muganga we wanathi kwa thiku ithatu ogetha mwago ogetha mahinya. So we are going to discuss from there tondu ninyona ginya mapasta ha mugithaka na andu hati mukira andu horigie magongona. Some of them they do not know even what they are saying. Kanitha ndirari kuhunjia na tukihunjia ndahunjagia horo wa prayers zikuje. It was so nice but ndatikire kumenya pastor ucio ri tuwa gwika mundu deliverance. No mazini de haria mbere ni kunjia ndirahunjia mwiri twikarite kuria thutha biu aranyona akaigua ngimucina ni kura arenda kura riri twarekia service ri ni ndageithirie mwiritu uria mukigeithanagia ri kiuma mugeni akiringa thi ageririe kuhoirwo ni pastor ucio akigeria kuhoirwo na ndokiri. Yes. Nona tondu ono nginya wimenye kiria githiini waku. Haya riu ni nani ri riria ndonirie uguo ri ngiona nginya uria maramuita nginya kikugeria makimuhoera na kumikaria amatarorire nginya nguo ni utamenya ndathire ngira Ngai he hinya ndathire ngimwira amka agiukira na hau niho riu ndonire atiriri there is a power in the arafu ri ni altar iri okoragwo nayo nona ina power ihana atia no andu aingi mapasta maingi thiku ici ri mamejaga na maderi moyo na gwika tanks hizi tanks na ni njuga ni tanks ni hakwa tanks njuga ona ni thoma kwa YouTube kwina andu mathoma kwina andu itari real kwina igere siko incantations ya koma kwina uria wagirirwo uge ni ndire kwira Sam tutari kamera ini ni ugatwira haha ugwa ndukaiga kuria ucirutite ndingikwira ingiuga uria ugaga ri andu no mamenye ni pastor iko okay riu but
he uria wagirirwo kuga we hau kigongona no ngiona uguo muiretu ucio aremire pastor ucio ri muiretu uyu in the kingdom ena hinya ari nyoka yake ni kuina kanyoka yes ari nyoka koguo ri ona mapasta mugika deliverance aba we Yuthie kuria mboga na karati hau atucoke ukiku ati ni deliverance tondu ndui mundu uyu arikite ku na nikio turera andu atiriri the last shows tukoretwo nacio thoma kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugite test every spirit ona rengiri no mere ati Rahab ona ithuire taru tukiuma show ta ici ri tugeragio tondu tukotokete ha ku expose by the way ni once kana twice dano ma show ngona ngari uma nitukia guthana tiga ni hoya riria nguhoetio yes yani koguo pastors na ithureke tukora alert yes riu reke mothe gwetha tukinye hau ni turiuka kwariria horo igi magongona maria marutagwo na uria marutagwo na twikaga uguo but I want us to wind up by mundu angenda gukuona ngikuona kuna mundu angenda gukinyira. Let's start this conversation. Nie as usual namba yakwa ni 0722 124 721 0722 124 721. Social media ciakwa ciothe YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook ciothe cikoragwo Rahab Renewed. Yes. Na ngenda wairimu tugikuruta ku. Ni namba yakwa ni 0718 165 241 0718 165 241. No TikTok data I mean etagata YouTube data Wairimu Chronicles no mugore hau. Namba yaku ya thimu 0718 165 241. No wonete mundu kana ndige na ndeto icio so guys I bet tutigane cia next time. Haya, thank you very much gaso thank you ni undu murageni ni nyinete thank you tondu agutekera kuumeria na mukitugerie guthomithia andu aya. Let's give them information. What information ni hea mundu power. Let us empower them. Let's give them information. Mundu ikare na information iyo na amenyore kwenda guikara hamwe nayo. Tugagucokerie ngatho cia mwanya muno ni tondu uguthite hamwe naguo twina Wairimu na twina Pastor Rahab ithuothe twina conversation ya guguthomithia nigetha wikare we enlightened na maundu maku mothe makorwo memega. Njicikiria ngwere ni ati andu metagwo Marvel Hill Safaris meha nigetha gutigira ati magubanga nigetha utuke wa kurwo ugithie thabari inyu mukienda guthie thabari wende guthie Marvel Hills ni ta kambuni ya tour wenda guthie Mombasa wenda guthie Diani wenda guthie Malaysia twena mundu rajire ne kwenda thie Dubai kugo ne guthie Dubai mwaka uyu uthie kuria magubangire kila kitu uhote guthie so wewe hau guthorekerwo Easter na thabari yothe kana ya December makwe no hingura account kwa uri hagi ora December yakinya ugathie thabari so tugacokia ngatho cia manyemo na finally kwina andu metagwo phone price ni thimu menda no phone price ni oh good phone price meho nigetha gutigira ati no wacenjia thimu we urenda gucenjia thimu thigwa phone price speaker cia bluetooth speaker ciothe cia ufa ciothe thigwa phone price tablet cia ciana handu ha mwana thaka na thimu yaku ringidaga kore no endu ingi muno matwikira kuhitha tuindo kuu uguo tablet icio ciothe wathigwa phone price ru thimu yaku no trade in taythi no thigwa phone price ni ane thimu ino nyongere kanyamo kanini nengerwo thimu ingi hena kindu gitagwo phone care ni kuani ati wagura thimu ni megufundithia guthi na mbe kuroka ta customer care ni meguthi guguteithiria gwika maundu macio mothe tengera na ihenya muno gwa phone price nigetha ukorwo ugicugurikira na maundu mothe ni mukorwo memega. Thank you, God bless you. Thank you very much. Tucokerie ngatho cia mwanya muno ratwa mukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matunjimi guku ni kuo Saimo atutindagia toka kuona migunda no we wagiuka na tai guku ajeje ti hanene na bara although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi neti okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Tweyendagia Africa guku ni kuo Mendagia migunda Saimo mukihana atia tutina kaoru tutikire guku ground no igo turehere CEO ni kuhofaniria ahofaniria Njira kiroko Njira kuri andu mamutuma anda murango onde available njaga migunda-ini njimi akiheitha na ni akinya no amweterora ndi mwetagirira otiboneki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri
ni nä njoya moko igå nä wä ra å cio ruta ndingä ruta tarä thimå ya mbere akĩhå rä ra kuma kä ndå thaigä njärie wä gä tengera twä wä ra-inä mana mä cemanie ngä hau kadhaa na rä u ndebanga nä getha agä tå kore. Thank you, karibu sana Jimmy. Asante sana. Guku nikuo tukana Saimo. Ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden. Barista. Twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha. Na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Ndiu niki Saimo nda tuna botugeithie. Wambere njukite guku thank you muno. Geithia customers all the Athuri Africa. Na ndagweta guo deliberate tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers Athuri. No ni marokire promito. Of course na erorerio the tabarire no ya ngugwa Karanja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 na matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 ta Kanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno nie Facebook na ni erekeire matatu ma 10 ma Kanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ni marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Athuri Africa nigetha ngione mugunda uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens It's phase 1. Phase 1. Juke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugo. Kwina customer uko marenda mumakire. Marenda tumakire. Riu ndakira mwene mugunda ri. Ni ukiatuonie. Agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwiri uri ukihana guku tiri hana atia ni kundu kuraga kuhana atia. Ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atugo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha tia kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe one go gutwara no ndikaruga no ndika history kanini ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu no wakiona Simon no wakinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri uguiga mutari horo igi mugunda na murori wako ni wega tukurike ni twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwiriga na twikuonia hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekwenda kwambiria gwaka na nikio tukana CEO wa promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we oka site visit na we woka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro ndire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa kambuni ya Athuri Africa tutinagia 50 by 100 although twagiko submit document kuri we ni gukihota gwika atia kuona title na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo ni watukanite mwena rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram iguru wenje jare ugakora red swim na area no amatu maita maingi niguo ikoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no menya ithuĩ gwaka twendaga Maram kana red soil uguo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu aingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uria urakenda kurima ri ni to akirima hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ndu wa mugunda uyu tutinagetie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikaona challenge ya gwaka koguo niguo tutinagetie 50 by 100 50 by 100 okay tucia gukore freehold on freehold na woga tiri ni both Maram na red soil uguo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndwagwa koguo ni turamenya wega ati gutigiko kwina thina wa miako na kigiothe
customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanĩtie nao ũguo ni complete ũguo no twambĩrĩria gwaka at any given time. Security hana atĩa? Security gũkũ ikoragwo ĩ paramount tondũ nĩwona cukuru ciĩ haha maũndũ mothe ma thirikari me haha tũkĩingĩra magoka gũkũ. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ tũkoragwo na security area agũikaria. Okay. Nĩkĩ gĩtũmaga tuge ũikario nĩwona wĩna matawa. Matawa tũtingiukiuga atĩ tũkũmaiga ũguo tuge security nĩ njega na thitima na cuma iria tũkĩigithĩtie gũkũ. So nĩkĩo twahotire kũiga security ithuĩ kĩũmbe. Nĩ tũkoragwo na security erĩ ũmwe wa mũthenya ũmwe wa ũtukũ. Na Njira nĩ wega kuonania na mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na electric fence na wĩna kĩhingo kĩega na nĩ kũndũ kwega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩingĩra ũguo na materials citũ tũtikaigua twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ. Okay, rĩu tũhe moita materials cianyu rĩ aya no makũmũrorera. But I'm hopefully ta rĩu andũ arĩa aingĩ matũigĩrĩragira gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie ta rĩu ngĩrora mũgũnda ũrĩa arĩ kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie. Ndona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa. Matigago indo ciao gũkũ. Okay. Wena ũtũrĩ reke tuge okora matikumĩtie mũno. Mũndũ wĩmwe ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno. Ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa ngũgĩ ndũngĩgĩtiga matirio. Gũtirĩ mũndũ ũhutagia kĩndũ kĩake. Thank you. Ngwendaga kũmũria ciũria ta ithatũ. Okay, you are right. Understand atĩrĩrĩ hihi indo icio ingĩkora tũngĩona andũ aya nĩ ndona gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩte materials ciao marutaga kũ no kũrĩa wea wana twĩ haha tũrĩ rĩ macinga ĩrĩ o haha macinga ĩrĩ o haha kũu kũrĩ andũ mararuta kagoto kũu kũrĩ andũ mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha Ndarugũ nĩ hakuhĩ mũno nĩ hakuhĩ mũno na nĩ makenaga mũno makirehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa agũthima weight wa ngari gũtirĩ andũ macemanagia nao koguo nĩ makenaga no kũ deliver direct na no arehe mahiga ambate na mũthanga na no ũrehe mahiga na mũthanga ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũricoka na mũthanga ũgacoka na mũthanga aikohe na mũndũ ũngĩ agũ-supply kũndũ kũrĩa kũngĩ ta rĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu. Okay. Nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno. Nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno. Nĩ wakĩona rĩu wĩ gũkũ. Wĩ ũkuhĩrĩirie mũno. Ndĩna kĩũria gĩa kerĩ. Ona korwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated. Nĩ gated no ti regulated. Ũguo ta rĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house ũcio nĩ wake comfortably na ona mũndũ ũrenda kwambatia mansion kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo? Gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa tũthandara nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi ayu awea nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi nĩ kũrĩ nĩguo kwĩra metagwo tomi tũkwenda kũmona mwĩroreri confirm tũtũ tũngĩrauga nĩ tũthandara tũthandara tũrĩa twaya yellow nĩtuo tũrĩa tũtũgui na maembe ũguo nĩ takuo gũkũ nakuo no kũndũ very rich tĩri waku angĩkorwo kwĩna indo icio mũgũnda harĩa ũrĩa wĩirigĩte rĩ ahandĩte kinya mĩkorobia akahanda maembe akahanda tũnyamũ tũu tũuga nĩ kwega mũno tĩri wa gũkũ nĩ mwega na rĩera ũngĩrora nĩ ithaa rĩrĩkũ na rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ nĩ yakwa nĩ kũndũ kwega tondũ ndĩrakũria ũguo tondũ rĩrĩ some of these customers rĩu arĩa matuĩkĩte itũ na mararĩa ku rĩ nĩ makanjĩra ta thiĩ tũrore ona nĩkĩ mũndũ angĩkĩra kũu koguo ndũkũnjũragia aikaria gũkũ mateithĩkaga atĩa ndĩrathi menya iria twĩ fact finding cokia ciũria Kelly ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo macungwa nĩ mandu wega rĩu nĩndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ andũ nĩ macenjetie ũrĩmi wa mbũri iria cia kũrĩa tũciĩtaga cia woria makarehe ngoima nĩ ũndũ wa rĩera gũkũ oĩ tũrakĩra kanyũmba kanini rĩ in fact arenda kũiga mbũri nĩkĩo arenda ga site house then acoke aige mbũri atĩ rĩrĩa arĩ gũkũ akorwo nĩ ta December kana nĩ kĩaga kanyamũ arĩkĩrĩaga ngoima irandu wega mũno gũkũ no arĩkia ciũria ciothe niĩ ndaigua ta ndamenya I think ĩno ĩrarĩ phase 1 and broti ciothe nĩ ithirĩte gũkũ phase 2 nĩ tũtigĩtie broti nini tondũ maita maingĩ ona no nyende kanie kamwe we gũkũ nĩ ũkuoya kamwe na no ngũgũtwara nĩ ndĩhagwo
ndehagwo kuria kwa Promito ndehagwo ni ndaigire ndimateithie mateithia biũ nĩngũtwara handũ hangĩ nguonia handũ twĩnaho ũyũ wa mbere ũyũ nĩ mũthiru phase 1 nĩ thiru okay phase 2 nĩguo arauga nĩguo ingĩona kĩndũ nĩho tũtigĩtie broti ta 8 hau okay so broti mũndũ angĩenda broti ũkwangĩka atĩa na ihenya matũhũragĩra thimũ na maita maingĩ Jimmy hana otawe heanaga yakwa okay 713 64 22 21 iyo niyo yakwa no ta riu twĩcũinĩ rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtuona ende gũtũhũrĩra na ndirĩ ho nĩ heanaga ya ofici nĩ 0794 355 161 mangĩkwa matihũragĩre niĩ thank you ũguo nĩguo kũrĩ kĩrĩa ingĩenda kuga rĩ onako ngũkĩte nĩ ũndũ wa customers yerĩ na nĩngwenda kuona ona kũu kũngĩ rĩ ona ũngĩcemania na angĩ mekwenda gwaka rĩ o rĩu tuĩ gũkũ site ĩno matwĩre o rĩu to nĩ tũgũkorwo tũgĩka kaũndũ gũkũ rĩ by the way nĩ ndaririkana na ngũgĩkĩũria gĩtũrĩtio hena mũrata witũ wĩtagwo Ngerusha akoragwo kũrĩa Saudia manjũragia atĩrĩrĩ kaĩ mũtatũragĩria Jimmy nĩ nyũmba ya mũigana ũrĩkũ tũngĩaka the moment yakwĩra Saudia rĩ nĩ ũramenya income yake ndĩkĩrĩ igũrũ mũno harĩ ũngĩ ũyũ wĩ plot cia number 1 nĩ arenda kanyũmba takarĩ tũrakĩra kamũigua kabesa nini rĩu nĩ ona no wega ndagĩ kũnyita ciũria icio nĩ ũkũmacokeria haha nĩgetha nao maigue comfortable tarĩ mũndũ tekwenda maũndũ manene mũno rĩ no tũmwakĩre kanyũmba ta karĩa kanjũkĩ nĩ koĩkaine mũno nĩ ta ka bed sitter na nĩ ta ka 1 bedroom tondũ kena ha gũkoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kĩoro thĩinĩ ĩrĩ mũndũ ũngĩenda kuga atĩ niĩ ndirenda gũgacoka nduĩke nĩ ngakombora karĩ below 1 million rĩu ndĩrakwĩra nyũmba cia below around 1 million kuri gaka kangĩ nako tũrakĩra kamũigua ona korĩa kamũigua twamenenehirie kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaririe na andũ a mũciĩ kũ kidogo tũkĩ understand no ĩrĩ origin oroyo no gĩke mathabu marĩrĩ taruka nyũmba ka 1.5 rĩ nyenda atuĩke mathabu macio rĩ taruta thimũ ĩrĩa tũrakũheire twa iki atia tathiĩ kakirĩta-inĩ nĩ ũmenye tarĩa kakirĩte iho oya 1.5 ke we kire atia 1.5 rĩ ĩno rĩ ĩno nĩ tu twaciumni ndĩ no ũkĩuria ona no ũkĩhũrĩre andũ aitũ kũrĩa mere tũgwĩkĩre BQ ya kĩndũ 1.5 nĩ kĩngĩruta rĩu kwa ngerekano 1.5 rĩ ũngĩrora 30% rĩ nĩ mana ma 50 ũguo ithuĩ rĩ ta Promito rĩ nĩ tũgũgwethera difference yewe ĩngĩ milioni 1 na 50 ĩno rĩ nĩ tuge nĩ ũkwenda kũrĩhana mĩaka takĩte 5 ĩyo rĩu ĩno ĩtigarĩte 1050 ĩno rĩ ũmĩrĩhe na 60 months okay 60 months kandi mĩcokere 60 months so tũkũhe milioni 1 wewe the 450 then na ithuĩ tũke haha tuoyo tũmĩ divide na mĩeri 60 alright ũrĩrĩ ha 17,000 na 500 ũngĩongerera ka interest gaitũ rĩ hau rĩ nĩ mbeca ũngĩhota na rĩu nĩ kanyũmba nĩ tuge nĩ ngiri ona kana ngiri 25 this is affordable nĩ mbeca rĩu ũngĩrĩhaga non nĩ gwaku na nĩ kũraikara koguo no talent ĩrĩa ũrarĩha 1 bedroom Nairobi exactly rĩu arĩa mangĩkorwo magũrĩte mũgũnda gũkũ rĩ na kwĩ mũndũ ũngĩenda ta kau rĩ akorwo nĩ acokanĩrĩirie rĩngĩ 450 rĩ na nĩ to nginyagia korwo hamwe etago no amĩkĩre o kahora rĩ 450 rĩ ici 1050 rĩ rĩu nĩ tũkũmũteithĩrĩria milioni 1 ithuĩ tũkũmũteithĩrĩria na rĩu taitũ no ona tũramenya wega rĩu due diligence nĩ hũthũ tondũ agũrĩte mũgũnda kũrĩ andũ tũĩ ũguo nĩ tũramenya hatirĩ na nganjoro na hanini na tũmwakĩre na tũmũtigĩre nake arĩhage 17,500 ciongererwo interest ciũke twendi kĩndũ nĩcio arĩrĩhaga rĩ already ena kamũciĩ gake yes thank you ngwĩciria ũguo nĩguo tũgwĩka wa mbere thank you Jimmy tondũ wa gwĩtĩkĩra kuona site ĩno nawe broti icio tigarĩte hũrĩra Simon nĩgetha ũgĩe na kũgĩa na broti icio nĩgetha 0713 64 22 21 wani hamwe nake nĩgetha wĩgĩre na broti tũkũrehete Jimmy site no tũtikwenda gũkũ athiĩ tarĩ ona mũgũnda twĩna guo mboru wĩtagwo Miami 001 wĩha nĩwonete na ngenda kũrĩrĩria oro ũguo tondũ Miami tũĩ kũrĩa Florida no reke tũkĩone ĩno reke tũthiĩ tuone mũgũnda ũcio nĩgetha at least mũrĩrori akorwo na variety hena ũndũ ũngĩenda kwenda kuongerera mĩgũnda ĩno rĩ mũndũ gũkũ tũrĩ rĩ tũrendia 300 okay wagũra na installment tũgakwenderia 350,000 mĩeri 6 na nĩtwacokire tũrauga atĩrĩrĩ arĩa othe marĩgũraga broti inyakaci nĩ tũrĩ mairĩgagĩra na chain link na tũgekĩra mũgũnda wake gate teno no tũgakũhũthĩria
Tarĩu ithuĩ na Budare to tukwenda kũiga mbũri rĩ tarĩu ta icio mauga itigarĩte rĩ tukwenda kuoya broti ta kĩ ta inyanya to tukwenda ĩka ĩmwe ithuĩ tũgwĩkĩrwo atĩa ona inyuĩ tũkũmũirigĩra ũguo wothe nĩ ũgũtũirigĩra nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mbũri ta 2 kuo icio nacio no nginya ngakũhe mbũri mbũri 2 wakĩona irio rakĩũragĩra mbũri nĩ cioneka tũthi tuone ũcio ũngĩ Rĩu gũkũ nĩkuo Jimmy, ĩno nĩyo ĩtagwo Miami. Kũringana na umĩte ku mũndũ wa Athuri ndangĩmĩta Miami. Nĩ Miami. Miami. Atĩrĩrĩ. Tondũ tũkugĩte ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ anga tũkuoya ũyũ. Ũyũ nĩguo mwega. Ũyũ rĩ. Nĩ mũgũnda wĩigĩte wega mũno by the way. Ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ. Ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wĩ riko. Ũyũ akĩrĩ nĩ mũhiki ũrĩa wĩ riko. Ona tũgeretie mũno. Twina 2 weeks ago. 2 weeks ago yes. Twawambĩrĩirie. Ũyũ anga nĩguo tũkwenda. Ũyũ rĩ. Ũyũ ndona tarĩ gũtũ. No na nĩ mũhiki nĩ mũgũnda mũthaka nĩ kũndũ kwaraganu wega. Very beautiful. Na nĩ kũndũ gũthondekete. Jirani wakwa akoragwo arĩ mũgĩthi. Mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa? Haya, reke ngũtarĩrie mũgũnda. Ano wega twĩre mũrũri twakinya kũndũ gĩtagwo Miami Coast. Tũkwĩte nĩ tũgũka gũkũ. Twĩna CEO wa Terina Africa na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũramũtwara nĩgetha one project ciothe cia Terina Africa iria kwota kuona kahinda gaka. Mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa? Mũgũnda ũyũ rĩ. Mwena nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ mũkawa wa Miami wĩ haha. Ũngĩthiĩ kũrĩa Florida kũrĩa anjĩraga athomeire mwamwĩtaga Miami. No rĩu tondũ mũtangathi witũ na mũmemerekia no Athuri rĩ. Agĩtũra rĩtwa rĩu nĩ Miami. Tũkiuga tũtigũgĩkania nake nĩguo twĩtaga. Ũngĩra kuma kũrĩa guothe tũma bara. Mũrimũ nĩ ũrĩ marũngo. Ĩĩ ũrĩ marũngo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgũrũki wake nĩ gũthiĩ gũtathibagwo. Twĩna macukuru twacemania na ona arutwo matiragĩtũhĩtũka haha. Kwĩna andũ aingĩ. Na ndĩrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ. Karĩ haitonga handũ haha. Mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ, rĩrĩa tuokire rĩ, arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ. No ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ. Ũngĩrora harĩa rĩ, ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba. Ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha rĩ. Nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte. Ĩni. Kĩrĩa mekire. Atĩ mũndũ hana mũtangathi. Andũ mena maũndũ mao. Nĩ andũ mena maũndũ manene. Na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ, ũndũ wa mbere barabara. Ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ, nĩ kuonagia andũ acio ti greedy. Mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari mwena ũyũ. Mita 9. Mita 9. Nona? Hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ handũ hega. Haha nĩ handũ hathaka mũno. Ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka. Wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ haiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno. Tarĩu ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga. Tarĩu mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ. Ndakĩona ta nguona macinga yothe. Nĩ mĩonaga by the way. Kĩndaruma yothe. Haha wĩna view thaka mũno. Haha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof. Na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ. Hena breeze ĩho. Ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩraga magaconsider. Ona ũngĩũka wĩ wika. Wone mũndũ wa itũra akũriete hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu. Wambe umenye rĩera rĩu nĩ rĩega. Marita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathubũrwo nĩ rĩera. Ningĩ ndinacemania na mũrĩu. Gũkũ njohi gũtirĩ. Gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ. Igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra. Wa njohi ndikĩũĩ mũno ĩ. Tarĩu kuona gwitũ. Tondũ nĩ twĩkĩre kamũigua nyuaga. Sio nĩ mũbarozi. Kũu nĩ kwa barozi. Anyua kaviena. Nayo nĩ kĩrokagĩrwo. Nĩ ndũngĩokĩra rũcinĩ ũnyue Heineken. Ndũngĩtĩkĩra. Gũkũ nĩ kũndũ kwega. It's a very beautiful. Wĩna ngũrani kidogo. Nĩ ũrona gũkũ na andũ nĩ mathere. Rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ. Nĩ ngũkũhe kaoba. Tiga ithuĩ rĩ. Mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ. Ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100. 100. Ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ. 100. Thiĩ ngĩ nũtagi. Ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa. Ũcio kana atwĩre ũguo ũcio nĩ wa 100. Kũirigĩrwo kana gwakĩrwo. Kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case. Sara witũ na ngũrĩte iwanja 4. Ũcio rĩ. Rĩu ndĩmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno. Moke make gũkũ. Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy.
Tũ watwĩra ũguo. Nĩ ndĩ aikara kũrĩa Amerika. Koja mĩene. O rĩrĩa gweta Amerika rĩ, ona ni nĩ witũ. Na tutagĩtainwo. Andũ othe a Amerika na itu othe. Na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui. Aikara Boston yerĩ. No Wambui witũ nĩ athamire athi kũrĩa New Jersey. Ndĩ na Ibrahim wĩta kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina. Rĩu rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, no tuge anyita we Jimmy ũrĩa. Nĩ ndatiga na ũhoro ũcio, nĩ ndĩrenda kwendia broti niĩ. Tuge mbona nilitoka huko Miami Court twina cia 50 by 100 ni kundu kwego tugo Jimmy Origa ni kundu farafara cithondeketwe kana ni kundu kuigananu wega kwina farafara kwina thitima mai no amona haria Jimmy me hari ugu kumuno kuingiria mai na cieci turendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondu ngugi ni uyu uria turendia ri wagura kashi ni 350. Okay. We ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi ruta utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda ruta kumenderia 380 ni twabatigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce nere mbeca acio kashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makoro marikia tukamarithia 420,000 yes newe omarihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi ni 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigera na chain link no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware nikuo tweke that's very nice ucio ni undu mwega muno ndakwenda muno baby no ni ndamienda muno na tondu ngugita haria kianda ndiwe reke guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matuta ni uramenera urio haha ndi umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guguteithiriria this is very nice congratulations stay in Africa na ngwicagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathii na kuri ni hindi twamenya kuri uhoro utigari guku this is very nice good ya para materials na mai indo icio nicio turana tiri naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atiriri mugunda ucio uria wikarite wega ri ni ndo afara inyari ona ithu tukiutinangia tugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri farafara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena fara o mundu ena fara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tugai wanja igire farafara fara igiriro o haku uria ikarite wega which is very okay very good congratulations thank you Oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio bro turenda negetha otugu weru are mekura guku eko ni kwenda gwaka wa mbere promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda negetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy no akira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni joni kugena mucio waku tugacokia ngatho thank you